Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Isiolo magomanĩte na arũgamĩrĩri a ikundi itarĩ cia thirikari iria irĩ rungu rwa mũbango wa Nawiri ũrĩa ũtwarithagio nĩ rũhonge rwa USAID. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ thirikari ya Isiolo yamũkĩrĩte mũrigo wa indo ngũrani cia gũteithĩrĩria maabitha ateithĩrĩria a ũrigitani matũũra-inĩ wĩra-inĩ wao. The consignment we received today will go a long way in strengthening the healthcare, especially in the far-flung areas. Isiolo is a very vast county. And we do not have facilities everywhere. Tunaamini ya kwamba ushirikiano huu utawezesha jamii wapate faida tofauti katika afya na hasa kupunguza hali ya utapiamlo Isiolo County. Imwe cia indo ici iria iheanĩtwo nĩ ta aburoni, mihuko ya gwĩkĩra indo, mabuku ma kũiga rekodi gatagatĩ ka ingĩ iria igũteithia hanene kũgacĩrithia mũrutĩre wa wĩra wa maabitha aya matũũra-inĩ. And those items will help our people, the community to improve on their health. Indo ici igũtwarwo wodi-inĩ ciothe cia kaunti ya Isiolo nĩguo igacĩrithie ũtungata matũũra-inĩ na mũno kũrĩa kũraihĩrĩirie thibitarĩ. Kuna vifaa zingine ambazo zinafika idadi ya 500 na zingine 600 ambazo zitaweza kufikia community health volunteers wote katika kaunti ya Isiolo, na zingine ni za ziada ili kuwezesha kutumika zaidi ya mara moja. Aheani a motungata ma ũrigiti matũũra-inĩ nĩ manyitaga itemi rĩa bata rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ Isiolo, na mũno nĩ gũkorwo aikari a gũkũ nĩ arĩithi a gũthama. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.